Tariki 5 mweri wa 10 o mwaka nĩ muthi ukoragwo rongoreirio gukunguira arutani thii yothe na kumurika matacokia ma mwanya ruhonge-ini rwa githomo. Muoroto munene ari gukinyaniria githomo kigaciru kuri mwana o wothe. Thukuru-ini wa muthingi wa Muguga model tugacemania na Margaret Kinyajui ari wira-ini wake. After learning about the creation from the first day to the sixth day, what do you see about God? He's ordered good. Thutha wa gukura na wendo wake kuri ciana ari o mwiritu munini agithingata kiroto giake gia gugatuika mwarimu. Gukinyiria riu agitwira athomithitie kwa ihinda ria makiria ya miaka 30. Tambiria guthomithia 1985 guthomire college. Riu kuria Murang'a kundu gwetagwo Merira. Githomire 85 86 ngihika. Koguo ngiuma Murang'a ngioka Kiambu tondahikire guku Kiambu. Ta murutani munene thukuru-ini uyu Margaret ari na wigiririki munene no gwakinya ni guthomithia agatutariria ati wira wa urutani ufataranagia mundu wirutire ngoro na mwiri. Warimu ni ta kori kana ni ta mwito ni mwito. Ndotari na mwito ndungi-succeed kana ndungihotana. Na ndakora kindu kingi ya keri warimu ni wendo, passion. Kirathi giki kiri na makiria ya ciana 40 na othe akamamenya na maritwa mao na ona thengia ya gukorwo mari na uhoti ngurani gwakinya ni githomo amahimbagiria hatari guthutũkania. Tuweka kugia na favorite thĩinĩ wa kĩrathi tondu ĩ affect performance ya ciana ici ingĩ. Kwa rĩu andũ angĩkorire na mwana ũyũ rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũbalance. Kaingĩ na kaingĩ metungumania ma mwarimu matiĩkagĩrĩrwo kuona mũgarũ na mawĩra mangĩ. Uyu nduonekaga tari wira wa kuguciriria. Margaret agitwira ati wonekaga tari wira wa andu aria mategwateire githomo kia iguru. Tukona tuoyo wegega ukirwa tuoyago tondu yathe turandu bata mundu thiini wa society. Tondu utari mwarimu gutire uguo auga gutire MP gutire doctor gutire pilot tondu ithu aya othe mageragira moko-ini maitu. Uge uyu kanyitwo mbaru ni mwandiki munene wa kiama kia arutani gia Kuppet Misori akiuga ni ihinda wira wa mwarimu ukuranwo na wikirirwo ta mawira maria mangi. We want teaching to be competitive. If it is competitive and it is seen in the ranks of law, rank of engineering, rank of medicine and survey, then very many youth will pick this profession as a coveted profession. Nitugeire na kanya ga kwaraniria na akenya aria maumana o wa kuga iguru rigie arutani aria mamathomithirie. Ndathomeire cukuru wetagwo Rungai na no nyende gu celebrate mwarimu wetagwo Mr. Francis. Ndathomeire Josephine Academy Primary School na ni celebrataga mwarimu umwe wetagwo Willy, twamwitaga Willy, ari mwarimu wa computer. Ari mwarimu mwega muno. Ndathomeire cukuru wa Gatugi Girls Othaya. Igenda gu celebrate Mrs. Ishaora na Mr. Morioki aka Osama. Omwe wa ciana ici ari na kiroto kana kioneki kiria angenda kuhingia muturire-ini na wigirĩrĩki uyu utigirwo mwarimu gutigirira ati omwe wao ni akahumbo thumbi iria erirĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru wa Muguga model mwena wa Kiamba gitagwo Ngina wa Waduro.